Gutigarite mĩeri mĩnini tu ithurano cia wamũrani cianjĩrĩirie ciama-inĩ ngũrani, kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga ciama iria ithiĩte na mbere na kũnorwo hamwe na kwerũhia wathĩ wacio nĩguo gwĩtĩkĩrĩka matũũra-inĩ. Rita rĩrĩ Jubilee yugĩte rĩna mũbango mwandandũku na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩbangĩte gũkinyaria mũingĩ ica ikuhĩ ndukũ ĩmwe thutha wa kĩama gĩkĩ kwanĩrĩra atĩ nĩkĩhandĩte kũigana. Kumania na rĩu kĩama gĩkĩ gĩkũrika ihenya-inĩ rĩa kuongerera amemba erũ thĩinĩ wakĩo, bathi-inĩ rĩa gwĩtĩkĩria ũrĩa matuĩte matua ma kũrũmĩrĩra mwerekera wakĩo, kĩhingũrĩte mĩrango ya gwĩtĩkĩria mĩario ya ngwatanĩro ya ũteti na arĩa makuona magĩrĩire. Arenda twehe ciumia igĩrĩ tondũ rĩu nĩaragĩtwĩrire direction ĩrĩa arenda, ũguo nĩguo andũ maratũraga moragia. Gacĩra karĩa tũrarora nĩ gacĩra ka Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Gacĩra karĩa gũtwĩra kau nĩko tũkũrora tondũ ũcio nĩwe mũtongoria witũ. Andũ aitũ makoretwo makĩona mwena ũmwe, makĩigua mwena ũmwe, no rĩu ihinda nĩ rĩakinya maigue mwena ũyũ ũngĩ na nĩgetha rĩu metuĩre cira. Tũgũtwarana hamwe na mũno na rĩrĩa president egũcera gũkũ kana Mheshimiwa Raila nĩgetha ahote gũtwarana nao. Arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ nĩ manjĩtie kũhungura matũũra-inĩ kũharĩria thabarĩ ya president ĩrĩa kũratuĩka ĩkwanjĩrĩria ica ikuhĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. President akĩrĩgĩrĩrwo gũkua macokio ma ciũria iria ikoretwo ikĩerekerio kũrĩ we nĩ mũingĩ cia gĩtũmi gĩake gũtua itua rĩa gũthiĩ thabarĩ ĩmwe na mũtongoria wa ODM Raila Odinga na kĩhumo kĩa njatũkano ciake na mũnini wa president. Mũthenya wa ira twarĩ na mũcemanio na president na nĩ aratũtũmire twambĩrĩrie kwaria na raia aitũ nĩguo tũmere ũrĩa tũracirire mũthenya wa ira. Na kĩndũ kĩmwe tũracirire mũthenya wa ira Bwana Victor nĩ tũraugire ta ajumbe a Jubilee nĩ twahe president rũtha akorwe party leader witũ na twamũhe rũtha oke arie na andũ ake gũkũ amere ũhiki wake na Ruto mahĩtia monekeire kũ. Ũngĩrora siasa iria ikoretwo ho rĩ nĩ siasa cia kũmenerithĩria mũnene witũ wa bũrũri, na hatirĩ ũndũ mũnene witũ ekĩte tiga wĩra wa maendeleo. Ndathurirwo ahũrage siasa ũrĩa o mahũraga, athurirwo one wĩra nĩweka atĩa nĩ warutĩkana nĩguo akoretwo na akarumwo mũno. We ona nĩ ũrona Mheshimiwa Raila no ararumwo. Raila nĩ project ya andũ a bũrũri wa Kenya, ti project ya mũndũ. Atongoria marauga atĩ mena mwĩhoko mũthia-inĩ wa icera rĩa president nĩrĩkagucia andũ aingĩ mwahũ-inĩ wa Azimio la Umoja. Jubilee nĩgũcenjia siasa biũ tondũ president nĩambĩrĩria na nĩekũmonia mwerekeo na ũguo nĩguo maroragia. President tafadhali nĩ matukoretwo makĩboya president na kamera tũtiambĩrĩirie, it was not yet, no rĩu nĩgũcenjia siasa cia Mount Kenya mũcemanio ũyũ na ũcoke wa NDC ĩgacenjia na tũingĩre grassroots. Tondũ nĩwona rĩu kũrĩ andũ maumĩte kĩama kĩa Jubilee makambĩrĩria kuruma president witũ, no twacira mũthenya wa ira nĩtũraugire mũndũ wothe ũraruma president aikare harĩa arĩ. Na arauga nĩ arĩ na jukumu ya gũtigĩrĩra atĩ coalition ĩrĩa arĩthondeka, na ndanauga coalition ĩrĩa arĩthondeka nĩ ĩrĩkũ tondũ nĩ andũ meigagĩra. Araugire coalition ĩrĩa arĩthondeka akorwo nĩ na ODM, akorwo nĩ na OKA, egũthondeka coalition aramenya atĩ andũ ma Jubilee nĩ well taken care of. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.